niki ndamura no amenya kau ne kairitu ga gwitu na jona gega kwanyu koru muno niki atenyitete rikarire inini ritari riu ne mwanake munini we ati rikari itutanie baba mundu ucio koretwo kira rikari turi othe ria iritu matikahuthira ke muheshimwa ni toka githaka ginya toka githaka dona tresita maka tari kota ya doga tari mwega Ala wakere Ndaje mwathani agotungena mauthi na riu nderwo vivi ni mundu ukui wega njira ati niguo koretwo kira andu ati muno rikarire ini ucio ne gucambia mutumia ucio ri mwana ni wa Naikuru na ni turamwetha ni turathi Naikuru kuhingura Quickmart no nginya agoka hau atuhe horo ucio wa nugu ucio yes ari umwe didi uyu ndi muiritu mwega we ndwaritie maundu sasa ona tatari kigenyo Brandon ni kigenyo icio ni thu iria ciendaga kumomora tugathi na inyuĩ Naikuru please ni kuma rĩrĩa twathire Kaimbaga tugithika maitũ Trokasi Bishop JJ Gitahi nĩarĩte mũthoni wa Kĩrumba atĩ nĩaratũmĩtwo nĩ mũirĩtu Gen Z akamwĩra atĩ wa Kĩrumba merire matige gũbuata aheshimiwa no wa Kĩrumba nĩekĩra mũkana harĩ ndũmĩrĩri ĩyo nauga we ndariera mũndũ ũguo atĩ mũirĩtu ũcio nĩakorwo akĩhenania na rĩu kwĩ mashabiki mokite comment section ta Shiko mwene nĩacangire akauga hapo ni ukweli nake Gicuka nĩacangire akauga JJ is losing it nake Ndegenye nĩacangire akauga welcome Archbishop just wow